Mĩhang'o ya ũrigitani na ũtungati wa arwaru thibitarĩ-inĩ wa Kangundo yerekeire gũtharara thutha wa atungati arwaru kũruta mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo mateta mao matigũtangĩkĩrwo na ihenya. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, maroiga atĩ gũtikoretwo na maĩ ma kũigana na indo cia kwĩgitĩra magĩtungatĩra arwaru nĩ cithirĩte, na ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrang'ethanĩra na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19, ũũ maroiga atĩ nĩ kũiga mĩoyo yao gwati-inĩ. You have no gloves. You get an emergency, you don't know. Do you run to help to assist in the emergency without gloves, which is impossible at this era of COVID? They need supplies, especially gloves. Wodi-inĩ ya atumia arĩa mahetwo ciana, arwaru maroiga atĩ nĩguo mateithĩrĩrio gũciara, mũndũ arabatarwo kwĩgũrĩra indo iria ciothe mũtungati wa arwaru aretia, nĩguo ũgitĩri wa mwana na wa mũciari ũkinyanĩrio. The patients are being forced to buy gloves from the kiosk. On inquiring from the office, there are no gloves. So in case of any emergency, the patients have to go and get gloves from outside. That is at night. There are no gloves from the hospital. Nilikuja huku kutoka Thursday. Nimekuja huku nimeambiwa ninunue gloves hakuna. Mpaka hata uzi ya kushona hakuna. Ya theater. Yaani kila kitu huku yote ni pesa. Nilikuja huku usiku, nikanunua gloves za 2,000, uzi nikauziwa 1,000, mask tulikuwa tunanunua 1 kwa 100, na sasa ndo tunataka tushughulikiwe. Andũ arĩa marakorwo gwati-inĩ ona makĩria nĩ arĩa marabatara ũthaitĩri wa naihenya. Atungati arwaru maroiga atĩ wĩra ũramaritũhĩra tondũ rĩrĩa ũtoĩ kĩrĩa kĩrehete mũrwaru thibitarĩ kũmũkuhĩrĩria nĩ ũndũ ũramaguoyohia, na marenda thirikari ya kaunti ya Machakos ĩhanyũke kũrũgamia ũgwati ũrĩa ũngĩrehwo nĩ guoya ũyũ. Nilinunua gloves 2,400. Nikanunua pia dawa ambayo ni ya diclofenac yenye nilikuwa nimeandikiwa, na kukona nini nyingine nilikuwa nimeandikiwa ya kuweka damu nikanunua. Sasa huku tuko na shida, tunataka tusaidiwe. Juu kama una hizo pesa uwezi kuhudumiwa. CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Machakos Ndagĩtarĩ Ansent Katuku oigĩte atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩtaũkĩirwo wega atĩ kũrĩ na ũnyihu wa indo cia kũgitĩra arigitani na atungati arwaru marĩ wĩra-inĩ, ĩndĩ aroiga atĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩrahanyũkania na mahinda gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũyũ nĩ waninwo. And one thing that we know by the about our governor, he loves the old workers. We can't deny that. But he has to do something by the way. Things at the ground are different. Gavana wa kaunti ya Machakos Ndagĩtarĩ Alfred Mutua kũhĩtũkĩra akaunti-inĩ yake ya Twitter oigĩte atĩ indo cia motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ĩno cirathira na ihenya tondũ wa ũingĩ wa arwaru arĩa maumĩte kaunti-inĩ ingĩ na marathiĩ gwetha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia Machakos na Kangundo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.